Ndakoithia mrata na muthikiriria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake kĩrĩa twĩtaga rwĩga rwa mwana, irio citũ cia kũrĩa cia o mũthenya. Nĩ mweri mwerũ Septemba ĩno, Agosti nĩrathirire. Ngai atũtongoria January, February, March, April, May, June, July, August, rĩu twĩ September. Mĩeri ĩna mwaka wa 2024 ũthire. Maũndũ maingĩ nĩ mahĩtũkĩte na magacenjia. Ndĩramenya mwaka ũyũ ndũkoretwo wĩ mũhũthũ ũguo, no nĩũĩ Ngai no akũnyitĩrĩire na tha ciake no igũtirithĩtie, wega wake no ũtugi wake itirĩ hĩndĩ igagũtiga kinya mũtũrĩre wa mahinda, kinya mũthia wa mahinda. Ũguo no wĩyũmĩrĩrie na wĩkĩre hinya nĩ kũmenya ndũrĩ wika. Twambĩrĩria wiki njerũ na mweri mwerũ, ũguo twĩna topic njerũ. Na topic ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ hinya wa ciugo citũ, the power of our words. Ciugo iria twaragia rĩ nĩ irĩ hinya, nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga. Na nĩtũgũkorwo tũkĩrora ciugo iria tũgũkorwo tũkĩhũthĩra, ũrĩa tũgũkorwo twĩ sensitive maũndũ marĩa tũra confess, tondũ mahinda maingĩ maũndũ marĩa mahanĩkaga nĩ marĩa twaragia. Tũthoma mabuku ya Thaburi 33 mweri wa gatandatũ atĩrĩrĩ: igũrũ rĩombirwo na ũndũ wa kiugo kĩa Jehova, mbũtũ cia igũrũ ikĩũmbwo na mĩhũmũ ya kanua gake. Acokanĩirie maĩ ma iria inene ndigithũ-inĩ, maĩ ma kũrĩa kũriku amaigire thĩinĩ wa makũmbĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩratuonia ũrĩa igũrũ na thĩ ciombirwo nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Ngai nĩ kwaria aririe, na rĩrĩa aririe ũrĩa aririe gũkĩandĩka. Ciombirwo nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Jehova, igũrũ rĩkĩũmbwo na mĩhũmũ ya kanua gake. Kiugo kĩu nĩ kĩratuonia, kana maandĩko macio nĩ maratuonia hinya wa ciugo citũ. Maita maingĩ maũndũ marĩa twaragia, maũndũ marĩa tumbũraga nĩmo mahanĩkaga. O ta ũrĩa Jesũ oigaga atĩ kuma maũndũ marĩa me ngoro kanua nĩko karagia. Na nĩkĩo my brother na my sister, ona tũgĩũka kũrĩkĩrĩria mwaka, nĩ wega twĩrore tũmenye ciugo iria tũraria. Confession ya kanua gaitũ ĩhana atĩa? Tũraria ũhotani, tũraria kana tũraria kũhotwo? Tũraria muoyo kana tũraria gĩkuũ? Tũraria gũtherema kana tũraria ũhinyaru? Nĩ wega twĩyũragie ciugo cia kanua gaitũ rĩ ihana atĩa, tondũ maũndũ marĩa twaragia nĩmo mahanĩkaga. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya atĩ ciugo citũ to ciugo nĩ irĩ hinya. We ũmbĩtwo na mĩhũmũ ya Ngai, na angĩkorwo Ngai aririe akĩũmba thĩ na mĩhũmũ yake, rĩrĩa aririe kiugo gĩake igũrũ rĩkĩgĩa rĩ, nĩ wega ũmenye atĩ maũndũ marĩa waria nĩ harĩ hinya wa mahanĩke, nĩ mahanĩkaga tondũ kiumbĩtwo na mũhianĩre wa Ngai. Na nĩguo maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa mũhianĩre wake akĩmomba mũndũ mũrũme ona mũtumia. Ndĩrenda kuga atĩa? Nĩ wega twĩmenyagĩrĩre ũhoro wĩgiĩ ciugo iria twaragia. Ciugo iria twaragia ci cia tũhũ, nĩ ikoragwo na power thĩinĩ wacio. Ciugo iria twaragia no ihonie, ciugo iria twaragia no ciũrage, no iriũkie, no irehe muoyo. Na reke ngwĩre atĩ ciugo iria twaragia nĩ itũcokagĩrĩra, tondũ maũndũ marĩa twaria nĩmo macokaga makahanĩka. Ciugo citũ nĩ irĩ hinya, na nĩ wega twĩmenyagĩrĩre thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũraria. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Ngai akĩũmba rĩ, no kuga augaga nĩ kũgĩe gũkagĩa, nĩ kũgĩe gũkagĩa, nĩ kũgĩe gũkagĩa. Nĩ kuga atĩa? Rĩrĩa rĩothe waiga nĩ kũgĩe nĩ kũgĩaga. Rĩrĩa waria kiugo gĩa command na kanua gaku, ũndũ ũcio waria nĩ ũhanĩkaga, tondũ thĩinĩ wa ciugo iria twaragia nĩ harĩ hinya. Rĩrĩa waiga atĩ kwĩna ũtheremu, ũtheremu no wonekane. Rĩrĩa waiga ndĩ mũrathime, kĩrathimo no kĩonekane. Rĩrĩa waiga ndĩ mũrwaru, mũrimũ ũkonekana. Ũguo in other words, confession ya kanua gaitũ nĩ koragwo very important, tondũ maũndũ marĩa twaragia nĩmo makoragwo mahana ũrathi, twamaria makahanĩka. Nĩ ha Ngai arakwĩra kuma ũmũthĩ ũkorwo wĩ careful na ciugo ciaku, ũkorwo wĩ careful na maũndũ marĩa waragia, ũkorwo wĩ careful na ciugo iria ciumaga thĩinĩ wa kanua gaku, tondũ maita maingĩ ciugo icio waria nĩcio ituĩkaga ikahanĩka. Waciaria nĩ cihanĩkaga. Ngai akiuga nĩ kũgĩe nyamũ, gũkĩgĩa nyamũ.
nikugie njata na mweri ikigea, nikugie nitumbe mundu akiaria agikomba, tondu maita maingi maundu maria twaria na maundu maria tumbura na tunua twitu nimo mahanikaga. Na nikio angikorwo ni tukwenda tuone uyuririru wa Ngai thiini wa muturire, na especially tugikinya mwisho wa mwaka, riria witikio wa andu aingi ukoragwo utigiarirwo na ukanyihanyihirwo, warora ukariwa angikorwo ndekire ri no eke riu, no nyende gukumiriria thie na mbere kwaria maundu maria ukienda kuona, thie na mbere kumbura uhotani uria ukienda kuona, thie na mbere kumba kiria ukienda kuona, tondu riria riothe uraria ni kumba uromba maundu maria ukienda matuike makuoneka ni marie na Ngai ni gutuika wa kumeka. Amen. Ngai akurathime. Reke tuhoe. Nitugucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni undu wa guoko gwaku kuri hinya kuria gututongoretie na gwaturehe mweri wa September 2024. Ni uturire bara nyingi no gatuhotanira mĩeri ihitukite na ni turetikia ati ona aria hatigarite Ngai no ri gutukua na nigutuya uhotani. Tukiaria uhoro wigie ciugo hinya wa ciugo cia kanua gaitu, twaririe mwathani no tuteithie kuona maundu maria twagĩrĩirwo gukorwo tukiaria na maundu maria twagĩrĩirwo gukorwo tugithema. Ni twaguteana ni twagucokeria ngatho ni gutwarira na gutumiria kiugo giaku thiini wa Kristo Jesu twaheana twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwikiraga ni ndacokia ngatho na ndakena muno. Ndirahoya September no nigukubeba, ni ukuona na cia Ngai no tugi wake igikuyurira na njira nene, na ni ukuona guoko gwake gugikuruirira na gukuya uhotani, tondu we utakire mwana wa Goliai, we wi mwana wa Ngai. Rathimo ni Ngai thengino ni ro gucia time yaku nani ona gucia message ni tuike kirathimo hari mundu ungi. Ngai akurathime na gwike wega. Asante sana. Rathimo.